Thutha wa kumenyekana kuri na taranda nyingi irorira thi mwena wa Laikipia, thirikari ya kaunti yo rungu rwa Gavana Joshua Irungu ni irugoritie mutaratara wa kurimira taranda itanya riri kuhe aria mari na iheo mieke ya kuonjorithia taranda ciao. Na nikio ithwe tukunyitana bado na tweaks na nigetha tuhote ku identify an talent academy ire tweciria ta county tunginyitana uguo ni tukugeria haria marithia gwithomithiria tondu aya ingi orona haha muthenya wa umuthi aingi ni aria maumite thukuru makarikia gukorwo mari thukuru makauma thukuru na mari na talents icio no moka na gukunja ni tondu matina handu mundu ungi wa kumafuata na nigetha mahote guthie na mbere na kurera talents ciao. Thirikari ya Laikipia ikurutithania wira na ngurubu cia guthaitira taranda. Koguo turenda gukinyira youth aigi ora kungihoteka all over the country. Ithuĩ Talent Wings Kenya turehe kĩrĩgĩrĩro na tũmonie atĩ mombukie iheo ciao nigetha tuteithie nginya aciari atĩ onokorwo nĩ tũgũthomithia ciana citũ reke turore iheo iria marĩ nacio. Talent Wings Kenya nĩ maracera matũra mothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya all 47 counties makiumbũthũraga iheo iria ciĩkuo nĩ tondũ nĩ tũmenyete kĩheo no gĩtũmi ũrĩanĩre na mũthamaki. Itena rĩa mbere rĩa mutaratara ũyũ rĩratabanĩirio kĩharo-inĩ kĩa Nyahururu kũrĩa andũ ethĩ 2,000 mareyumĩrĩtie kwĩyethera mĩeke ya kũhe ũteithio wa gwĩkũria. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wangeci wa Kagũre. Yeah.